How do you say? Here is the certificate. For what? I read this. What does it say? Chairman, please, let's make Chairman, don't Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM nĩ ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ ngũĩ mwena wa Busia, ũndũ ũrĩa spika wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi augĩte nĩ gĩconoko kĩnene. Akĩaria arĩ mwena wa Embu, Muturi nĩ araugirie atĩ harĩ bata ciama cia Jubilee na ODM cirutithie wĩra watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia kĩũteti arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria ngũĩ. Muturi ũrĩa ũrarĩ hamwe na mũmbunge wa Runyenje Cecily Mbarire nĩ aroririe ciama cia kĩũteti citigĩrĩre atĩ andũ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩku nĩo mathurwo hĩndĩ ya ithurano icio. These schemes about people starving ballot boxes are indeed disheartening, because they also show that there is a possibility that some groups are preparing not to face the Jubilee candidates in a fair, free contest. Mwena-inĩ wake Mbarire nĩ aroririe mũingĩ ũkeyumĩria kwa wĩingĩ na gũthura President Kenyatta na mũnini wake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. I want to tell Raila, the women of Kenya have realized you are the worst supporter of women. Oh, yes. And I want to urge the women of this country to deny Raila Amolo Odinga vote because he does not believe in women leadership. Na kuo mwena wa Limuru, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Engineer John Kĩrago nĩ aroririe mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyita mbaru kĩama kĩa Jubilee nĩ amu nokĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩnina mũthutũkanio na mĩthingi ya ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ ta Jubilee muoroto witũ nĩ kũrehe ũhoro ũcio wa kũnyitithania andũ othe tũtekũrora kabira nĩ ĩrĩkũ kana ndini nĩ ĩrĩkũ, tũkĩmenyaga kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no twende gĩkũre na gĩathane mĩaka mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩgũka. Mwena-inĩ wake mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a Jamũrĩki Kamau nĩ orĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ. Na mũrĩtu andũ wa mũkaimĩra mũrĩ othe tũituĩkie kura nĩguo. Na ndamwĩra kũrĩ andũ marabanga ũrĩa makarehe mbara mũthenya wa mũrĩtu andũ wanu. Yetiguo ugai nĩ twarega mbara. Kĩama kĩa Jubilee gĩtanyĩtwo gũtabania ithurano ciakĩo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩceni wa Mũngai.